Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, inya, kamũhari ka ĩmwe nginya ga 15 na ka 25. Na rĩrĩ, Adamu agĩgĩkoma na mũtumia wake, nake akĩgĩa nda, agĩciara kaana ga kahĩĩ. Nake akiuga atĩrĩ, Nĩngĩte na kaana ga kahĩĩ na ũndũ wa gũteithio nĩ Mwathani. Kwoguo agĩgatua Kaini. Agĩcoka agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ agĩgatua Habili. Habili aatuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Matukũ maathianga Kaini akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda wake akĩrutĩra mwathani igongona. Nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake, akĩrĩthĩnja, akĩrĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ mwathani. Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndaakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Kaini agĩkĩrakara na agĩtuka gĩthiithi. Nake mwathani akĩũria Kaini atĩrĩ, Ũrakarĩtio nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtuke gĩthiithi? Korwo nĩwĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩũngĩkenete. No tondũ wĩkĩte ũũru, wĩhia ũkuoheirie mũrango-inĩ waku. Ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũũhoote. Kaini agĩkĩĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, Nĩtũthiĩ mũgũnda. Na me kũu mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Mwathani agĩkĩũria Kaini atĩrĩ, E ha mũrũ wa maitũguo Habili? Nake Kaini akĩmũcokeria atĩrĩ, Niĩ ndiũĩ, kaĩ arĩ niĩ menyagĩrĩra mũrũ wa maitũ? Nake Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, Wĩkĩte ũguo nĩkĩ? Thakame ya mũrũ wa maitũguo nĩĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ. Nĩwanyitwo nĩ kĩrumi, ndũgũcoka kũrĩma tĩri ũrĩa waathamirie kanua wanyua thakame ya mũrũ wa maitũguo ĩrĩa wee ũitire. Warĩma, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkũraga tĩri-inĩ. Ndũkagĩa na ũikaro, ũgũtũũra ũcangacangaga na ũũrũraga thĩ. Kaini akĩĩra Mwathani atĩrĩ, Ihera rĩu nĩ inene ndingĩrĩhota. Nĩwanyingata kuuma bũrũri-inĩ o na kuuma harĩ wee. Ndikagĩa na ũikaro, Ngũtũũra njanganjangaga na njũrũraga thĩ, na mũndũ ũrĩa ũkaanyona nĩakanjũraga. No Ngai akĩmũcookeria atĩrĩ, Aca tiguo. Mũndũ angĩgaakũũraga, ũkaarĩhĩrio maita mũgwanja. Kwoguo mwathani agĩĩkĩra Kaini rũũri rwa gũkaania mũndũ o wothe ũrĩa watũngana naake ndakaanamũũrage. Na rĩĩrĩ, Adamu agĩkoma na mũtumia wake, akĩgĩa nda, agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ. Hawa akiuga atĩrĩ, Ngai nĩaheete kaana kangĩ ga kahĩĩ ithenya rĩa Habili, ũrĩa woragirwo nĩ Kaini. Kwoguo agĩgatua Sethu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho, rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Mũrungu o Ngai o we Mwathani nĩarĩtie, ageeta thĩ kwarũma o irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hingo ciothe. Icokia, Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Wee tondũ ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku, kuona nĩũgĩthũire gũtaarwo, nacio ciugo ciakwa ũgagĩcikia thutha. Icokia, Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa, o ro ũcio mũrĩ a nda ĩmwe, nake ũgakĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Maũndũ macio mothe ũtũire ũmekaga, niĩ ngakira. Ũgakĩĩgeragĩria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. Icokia, Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Humbũria maitho makwa, Mwathani, ndĩyonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 8:11-13. Nao Afarisai magĩũka, makĩambĩrĩria gũkararania na Yesu, makĩmwĩraga atĩ amaringĩre kĩama kuuma igũrũ, no nĩ kũmũgeria maamũgeragia. No Yesu akĩhũmũka ihũmũka inene kuuma o ngoro thĩinĩ, akĩũria atĩrĩ, Andũ a matukũ maya mekuuga maringĩrwo kĩama nĩkĩ? Ngũmwĩra na ma atĩ gũtirĩ kĩama mekũringĩrwo. Nake akĩmatiga, akĩingĩra gatarũ rĩngĩ, akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa tũkũrutĩra Ngai igongona, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na itanya rĩega, twĩna wendo, ngatho, na ihoya kana rwĩmbo rwa kũmũgooca. Igongona rĩa Kaini rĩaga gwĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ amũheire kamweke kangĩ ga gũthuura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kana ga gwĩtĩkĩria wĩhia ũmwathe. Kaini aathurire gwathwo nĩ wĩhia na akĩũraga mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa ũiru. Afarisai nao maahaanire o ta Kaini, handũ ha gwĩtĩkĩra Yesu Kristo na magarũrĩre mĩthiĩre na ngoro ciao, maahũhagia Yesu amaringĩre kĩama nĩguo metĩkie atĩ nĩwe Mesia. Nao maatigirwo hau na nganja na ũhinga wao. Angĩkorwo nĩ tũkwenda twĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai na amũkĩre magongona maitũ na mamũkenie, no mũhaka twĩtĩkĩre Yesu ũrĩa werutire igongona rĩa gũtũiguithania rĩngĩ na Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.